Ni wabici iria yakirwo Macibu mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu undu uria ukenereirwo na njira nene. Ciringi milioni 2.5 ni cihuthikite mubango-ini uyu uria urongoreirio kugacirithia uheani wa motungata kuri muingi wa mwena uyu. Ni wabici yakitwo wega muno na igakwo kisasa, na wabici iri hota go serve members of the public mari handu hakuhi. Haria ndirakoragwo karari ka wabici kanini na karanera handu hehithite, no ni wabici ĩ handu very open. Mundu wothe wa location ino ni ari hota guka service haha na akaheo service iria yagiriire. Munene wa Macibu mwena wa Thika Simon Kamau ni augite hau kabere ni marahinyiririkaga na njira nene ni wagi wa wabici nginyanĩru no rĩu maũndũ ni megucenjia. Wabici well equipped na customers aitu ni mariuka na magakena aria moka kuheo service, na tugacokeria president witu ngatho ni undu wa gukorwo thirikari yake ni ikoretwo ikerekereria mbeca cia CDF na ikarekereria at the right time. Koguo ni turetia tukiuga twi thirikari-ini ni turoretwo na tukarorwo na njira njega. Akineana wabici ino Mumbunge wa Thika Patrick Wainaina wa Jango ni augite wici wa migunda ya muingi niguo tumite marimo ni kwambiriria tabarĩra nyingĩ cio thi wa na mbere. Tariu kiwanja giki ni kiahuritio ni andu acio twitaga turi aneme na gigakwo mukawa, na mukawa ucio ni twacokire the office yakwa ni twanyitanire na DCC uria wari ku ihinda-ini riu na tukiheria mundu ucio wekite maundu mau, na thaa ici ni ukuona wira uria turutite haha ni wira ugutura miaka mingi muno na ni wira urateithia makiri ma residents a Thika. Kuringana na Jango, ahahami a migunda ya muingi mwena wa Thika makoretwo makirutithania wira na maabitha thirikari ya kaunti ya Kiambu akihita gucokia migunda iria ĩiyĩtwo. Ngiribotera Kameme TV mohoro gitau ritwa rakwa ni Nugari wa Kamau.